Ndi muhonoku Yesu ni mwathani. Ameokoka, Yesu ni Bwana na muhonokia wa ngoro yako, na mwokozi wa maisha yake. Niandikite maundu manene na maundu, amemtenda mambo makuu, na makiria macio mothe ngamuhoya athie na mbere na gutwara hamwe nawe. Zaidi ya yote namuomba waendanishe naye. Ni thengio ni kanya gaka. Asante sana kwa hii nafasi. Ndahe niguo njarie kiugo kiake. Nimepewa kunena neno la Mungu. Nitui tulikaria thaa mugwanja. Najua tunamalizia saa 7. Na ndikwenda kumuiga tondu twina AGM. Sitaki tukawie sana, tuko na AGM. Kwa nitui kurora mathaa makwa wega. Taangalia muda vizuri. Hebu njoo utegia miaka atwanya nini. Kuna mchungaji alihubiri wakati kwa wachanga. Na leo utegia dakika 5 tukatinda tukikelea. Alikuwa anahubiri dakika 5 tu tunamsikiza. Ile tungeile TV ni karibu ile kwa kuna nuru gizani. Tukisikia kuna nuru gizani pale kwa runinga. Tuwanikenia Pastor Pius Mwiro dakika 5. Kwa tunasikiza Pastor Pius Mwiro dakika 5. Na tukaigwa korosito si lazima unatoka. Na tunasikia kama tumebarikiwa sana. Kwa nini ni tukweli ya kigoki ya kaina atiragu. Hata sisi tutanena tu kwa ufupi. Kulikana na leo wa kaina kutotenga. Kulingana na venye Roho atatusaidia. Niko na kwa kalimani wako. Bwana asifiwe. Bwana nyarosho. Happy New Year kanisa. Happy New Year. Hata mimi niko na imani ya Mungu. Amenitenda mambo makuu na ya ajabu, na tena zaidi sana na mshukuru juu ya favor yake kuwa juu yangu. Mungu awabariki. Pige mama wambo makofi. Nitaka wakibali kwa kayo korobini wake. Asante sana. Mwanangu wa Mungu tenda kwa ya siku ya leo nataka kunena hivi. Utukatolea kai ekite dini wa tumishi wenye Mungu ameweka ndani yako. Kama utukatolea kai ya kuhete. Kitu yenye Mungu amekupa ndani yako. Umurute kwa wewe na wewe hapa. Ifanya kwa imani na uaminifu. Na ndio wao sio mada ndio kutongoza Matthew 25:14. Hawa mama tutasomea Matthew 25. Matthew 25 from verse 14. Kuanzia 14. Uteremke kidogo. Matthew 25 from verse 14. Ndio ukahana tare. Na mundu athiaga ugeni agĩta ngombo ciake, agĩcina indo ciake. Nĩ ĩmwe yacio taranda 5, na ĩngĩ taranda 2, na ĩngĩ taranda 1. O ngombo kũringana na ũhoti wayo, agĩgĩthiĩ ũgeni. Na kahinda o kau ĩrĩa yaheirwo taranda 5 ĩgĩthiĩ ĩkĩonjorithia nacio, ĩkĩona ingĩ 5. Nayo ĩrĩa yaneirwo 2 ĩgĩka o ta ũguo, ĩkĩona ingĩ 2. No ĩrĩa yaneirwo 1 ĩgĩthiĩ ĩkĩenja thĩ, ĩkĩhitha mbia cia mwathani wayo. Na rĩrĩ, thikũ maingĩ mathira, mwathani wa ngombo icio akĩinũka gwake mũciĩ, agĩciĩta iheane ũhoro wa mbia ciake. Na ĩrĩa yaheirwo taranda 5 ĩgĩũka ĩkiuga, mwathani nĩ waheire taranda 5, atĩrĩrĩ, nĩnyumithĩtie taranda ingĩ 5. Nake mwathani wayo akĩmĩĩra, nĩ wĩkĩte wega ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka, wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ, tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 2 onayo ĩgĩũka ĩkĩmwĩra, mwathani, nĩwaheire taranda 2, atĩrĩ, nĩnyumithĩtie taranda ingĩ 2. Nake mwathani wayo akĩmĩĩra, nĩ wĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka, wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ, tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 1 ĩgĩũka kũrĩ we ĩkĩmwĩra atĩrĩ, mwathani, nĩndakwĩra atĩ wĩ mũndũ mwĩĩ, ũgethaga kũrĩa ũtahandĩte na ũcokagĩrĩria kĩrĩa ũtahurire. Ngĩgĩtigĩra, ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ, atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ĩrĩa yaku ndagũcokeria. No mwathani wayo agĩcokia akĩmĩĩra atĩrĩ, ngombo ĩno njũru na ngũtaru, nĩwoĩ atĩ nĩngethaga kũrĩa itahandire na ngacokereria kũrĩa itahurire. Nĩ ũndũ ũcio nĩwagĩrĩirwo nĩ kũiga mbia ciakwa kũrĩ andũ arĩa monjorithagia mbia, na ndacoka-rĩ, nĩingĩacokeirio mbia ciakwa ona umithio wacio. Soma Ephesians 4 verse 11. Ephesians 4 verse 11.
Efeso 4:11 Ndio hivyo mpaka torofa. Fikishe torofa. agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, na angĩ anabii, na angĩ ahunjia, na angĩ arĩithia ngoro cia andũ ona arutani, nĩgetha andũ arĩa amũre matuĩke agĩrĩru kũna, naguo wĩra wa gũtungatanĩra ũrutagwo naguo mwĩrĩ wa Kristo kuongererwo hinya. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agoso. Hiyo ni hadithi ambayo tunajua sana. Unero wanatoe wega. Na ndio wanoroho ya Yesu Kristo. Ni hadithi ilipeana na Yesu Kristo. Akili kinyo tabaki wa Mungu na roho. Akafananisha ufalme wa mbinguni na neno. Na tuwe kama ndiko matendo ya Biblia kulia Mathayo. Biblia inasema vizuri katika kitabu ya Mathayo. Akili mwandiko wa mtu mmoja. Siku moja kulikuwa na mfalme mmoja. Alitaka kusia. Akaita watumishi wake. Alikuwa anajiandaa kuenda. Lakini alikuwa anataka kuachia wale watumishi wake pesa. Ndiposa waweze kuzifanyisha kazi. Akiwa na tumaini wakati atarudi. Atapata wamefanyisha kazi ile pesa. Na atapata mazao ndani yao. Akawaita wakiwa watatu. Inasema vizuri hivi. Akawapatia kulingana na uwezo wao. Hakuwatoshanisha ile fedha. Biblia inasema mmoja akapewa 5. Uwezo wake ulifika pale. Mwingine akapewa 2. Uwezo wake ulikuwa pale. Mwingine akampatia 1. Uwezo wake ulifika pale. Lakini akiwapatia zile. Akawapatia 5 akamwambia ndio kufanya kazi. Akapewa 2 ndio kufanyia kazi. Mwingine akapewa 1 ndio kufanyia kazi. Ndio kufanyisha kazi ile pesa. Biblia inasema kaenda kujifunga.
Nitume. Acts 6:5. Naguo ũguo moigire ũgĩkenia andũ acio othe mokanĩte. Magĩthura Stefano mũndũ wĩiyũrwo na nĩ wĩtĩkio ona Roho Mũtheru. Tabia wĩiyũrwo nĩ tũigua ndacoma mbagĩrwo kĩ. Nĩ ũndũ ũcio arĩ ithe witũ, thurai andũ mũgwanja thĩinĩ wanyu arĩa mena ngumo njega na maiyũrwo nĩ Roho ona ũũgĩ, o arĩa tũngĩhota gũtua a kũramata wĩra ũcio. No ithuĩ-rĩ tũrĩrũmanagĩrĩria kũhoya na kĩo na kũheana ũhoro. Naguo ũguo moigire ũgĩkenia andũ acio othe mokanĩte. Magĩthura Stefano mũndũ wĩiyũrwo nĩ wĩtĩkio ona Roho Mũtheru na Filipu na Korokoro. Bwana asifiwe. Amen. Hizo ihinda rĩu rĩarĩ ihinda gwakinyire. Ila wakati kuna wakati ulifika. Ukienda migongano katikati gĩtĩkia na atũmwo. Wakakuja kupatana watumishi na waamini. Wĩra-inĩ wa Ngai wa irio cia atumia ndigũ. Katika kugawa zile nafasi za wafanyakazi. Na rĩrĩa maikarire thĩ ũguo. Wakati walikaa chini. Makĩona reke tũthure tũrĩa marĩtũteithagĩrĩria. Wacha tuchague watu wenye watatusaidia. Kwa watu acio twaigua mathurirwo. Wale watu tumesikia walichagua. Wĩra warĩ kũrĩa irio meza-inĩ. Wakazi yao ilikuwa tu kugawa chakula kwa meza. Na nĩ kũrĩ andũ marutire wĩra ũcio na wĩhokeku. Lakini walifanya ile kazi kwa uaminifu. Na Ngai akĩmahũthĩra nginya gũkĩra atũmwo. Mungu akawatumia zaidi ya mitume. Nĩ tondũ mũndũ ũcio wetagwo Filipu. Yule jamaa alikuwa anaitwa Filipu. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Acts 8:26. Ukisoma Mitume 8:16. Nĩ ũkĩigua hĩndĩ ĩrĩa athiĩ kũu Ethiopian. Wakati alienda kuhubiri kwa Ethiopia. Mu-Ethiopian. Kwa yule Mu-Ethiopia. Alipomhubiri na akimtwara rũĩ. Alimhubiria na kumpeleka kwa mto. Rĩrĩa maumire rũĩ-inĩ. Wakati walitoka kwa mto. Ngai maandĩko moigaga atĩrĩrĩ. Biblia inasema hivi. Mu-Ethiopian ũcio ndonire Filipu rĩngĩ. Yule Mu-Ethiopia nako na Filipu. Nĩ tondũ Filipu akuirwo nĩ Roho wa Kwa Ngai. maana alibebwa na uwezo wa Mũndũ Mungu. wagaga irio meza-inĩ. Mtu alikuwa anagawa chakula kwa Akaruta meza. wĩra wake na wĩhokeku. Akafanya kazi yake kwa Ngai uaminifu. akĩmũhũthĩra gũkĩra atũmwo. Mungu akamtumia kuzidi mitume. Agĩkuo nginya nĩ Roho wa Ngai. Akabebwa na Roho wa Mungu. Ndarĩrĩire pĩa. Hakulipa nauli. Akuirwo nĩ Roho wa Ngai. Alibebwa na Roho wa Mungu. Ũtungata ũcio Ngai akũhete. Utumishi wenye Mungu amekupa. Kũruga riko. Hata kama ni upishi. Roho wa Ngai no Roho akũhũthĩre. wa Mungu inaweza kutumia. Akũhũthĩra makĩria. Na kutumia Ona zaidi. gũkĩra ũrĩa gũthurĩte Obasia. Hata kuliko wenye Nĩ ũndũ wa kũruta na wĩhokeku. juu ya kufanya kwa Koguo kwa Ngai uaminifu. ũkĩruta wĩra. Kwa Mungu tukifanya kazi. Gũtirĩ kawĩra. Hakuna kakazi. Gũtirĩ kawĩra. Hakuna kakazi Na kidogo. wĩra. Kazi ya Mungu. Bora nĩ wĩhokeku. Bora uaminifu. Ũrute na wendo. Toa na upendo. Ũciare maciaro. Zama mazao. Wone Roho wa Ngai agĩkuo. Uone Roho wa Mungu Na ukikutumia. gũkũhũthĩra na njĩra ya Na Mungu. kutumia kwa njia yenye inafaa. Bwana asifiwe. Amen. Ndũkamake ũrĩa andũ meka. Usijali venye watu watasema. Angĩkorwo Ngai akwĩte ũtungata wa gũthambia Kama Mungu amekupa utumishi wa kuosha kanisa. ndũkamake kana nĩ igweta rĩrĩa ũrĩbĩra thambia. Usione ati ni na walimu wanaosha. Na wĩigue wĩ wa Kamero. Na wewe uko Kana wakati. wĩigue wĩ wa Kama Zayoni. wewe ni wa Zion. Na ningĩ ũtungata wa gũthambia Na uko kanitha. na utumishi wa kuosha kanisa. Ũkagũkora gũkũ Wote wĩtagwo. wakupate hapo. Ũkamera pendwa nyonire tũteithanie. Kama tunawasiliana Nĩ tondũ nĩ tusaidiane. ũtungata ndayo Na chenye utumishi Mungu amekupa. na nĩ ũrĩonaga kĩrathi. Na utapata baraka. Angĩkorwo wetwo ũtungata wa kuoya Kama ni ya kuombea kanisa. tiga gũkomereria kĩheo kĩu. Usilalie Yesu. Hoya kanitha. Ombea kanisa. Kwanda gũkorwo andũ matirona. Pengine hawaoni. Nĩ kũrĩ ũtungata ũheagwo nĩ Ngai. Unajua kuna kazi yenye Mungu anaweza kupa. Andũ mationaga ũtungata ũcio. Watu hawaoni faida ya ile kitu. Asa andũ mationaga ũkĩruta. Hata hawaoni ukifanya. Andũ monaga ta nĩ ũtungata ũyũ. Wanaona ni kama hakuna kitu No unafanya. nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wakũheire ũtungata Kwa hakika ũcio. kuna Mungu alikupea ile kazi. Etagĩrwo kuona maciaro. Anataka tu kuona Rĩrĩa mazao. wahoya ũkona kanitha kũgĩte na breakthrough. Wakati unaomba kanisa inakuwa na breakthrough. Makona breakthrough kanekagĩa na breakthrough yao. Kanisa inakuwa na breakthrough yenye si ya kawaida. No nĩ ũndũ wa ihoya rĩrĩa tũrahoyagĩra. Na ni maombi yenye huwa unaombea Nĩ kanisa. tondũ nĩ ũtungata ũrĩa Ngai akũheire. Hiyo ni kazi Mungu alikupa. Mwaka ũyũ wa 2020. Hii mwaka ya 2026. Mwaka wa 2026. Mwaka ya 2026. Itarata itigakomeresha. Msilalie talanta zenu. Itarata itigakomeresha.
makuhere. Musilalie talanta zenu. Rutigia talanta yako wewe. Fanyisha talanta yako Hiyo kazi. haya mkoroko meje talanta yako. Pengine umelalia talanta yako. Mukalia mtu akunale mwehia. Kuna mtu atakufa pale kwa Nachoka nemweta wewe evangelist. na Mungu amesema wewe ni evangelist. Leo kama ujenge kiroho Wewe unafaa kumhubiri. Ema nyara kwa koma. Hakika tena kwa shetani. Ndoba kama yake ni okori. Lakini damu yako iko juu yake. Akitoa wewe mwili. Kama wewe ni mwibaji. Tokia tumenganira hapa. Lazima tungue hapa sisi wote. Nekore kwa tanelo siendaga kwini. Kuna maushirika wanahitaji waibaji. Rutigia kileo ya kuwe. Fanyisha talanta yako Nekore kazi. na mali yoko. Kunayo malipo utapata. Kaiwa boro murati. Mungu awabariki. Nere atorarutije iheo sitolera. Tunafanyisha kazi Nebo wewe wa Yesu Kristo kule. Kwa sababu wa Yesu Kristo kwenu na nawili katika Yesu. Amen.